we mwega mwiroreri umuthe thiini wa tabarira itu ya urimi na uge mukinyaniru turamurika mumera wa cai. Mumera wa cai na kimonimoni witagwo Camellia sinensis. Mumera kana muti uyu ni mukuhi na ukuraga uraihu wa gatagati ka mita 3 nginya 6, no ningi no ukiraihe makiria ungiaga gucehwo. Ukuria wa cai wambiriirie China miaka ya 19th century. Tabarira ya urimi na uge mukinyaniru ikoragwo ikirongoreria umenyo na uge makiria ona makiria ma muno uge mukaru. Eno ati kuri mabũrũri makiria ma 45 makuragia cai ta Taiwan, America, China, India, Sri Lanka, Kenya, Tanzania na mangĩ maingĩ. Mabũrũri ta China, India, Sri Lanka na Kenya nĩ mamatongoreti harĩ ũkũria na wendia wa cai harĩ gĩcunjĩ kĩa 75 thĩ ng'ima. Thĩinĩ wa bũrũri wa China na ũrĩa nĩguo bũrũri ũrĩa ũkũragia cai mũingĩ mũno rĩ, gĩcigo kĩa bũrũri ũyũ kĩrĩa gĩtambũrĩtwo mũno harĩ ũkũria wa macani gĩtagwo the Golden Triangle, gĩcigo kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ irĩma. Reke ngũhũtĩrie atĩ ona gũkorwo Japan nĩ ĩkũragia cai mũingĩ gũkĩra Sri Lanka, oma nĩ atĩ Sri Lanka nĩyo yendagia cai ũrĩa mũingĩ. Gĩtũmi kĩrĩ atĩ andũ a Japan nĩ menyuagĩra cai wao, na no gĩthomo atĩ nĩ wega ona ithuĩ tũkũrie cai witũ nĩ amu yanagĩria kayo. Macio makiumo matemoĩ, reke rĩu tũrongorerie cai witũ wa Kenya. Gũkũ Kenya mumera wa cai warehirwo mwaka-inĩ wa 1903 nĩ GWL Kane na ũkĩhandwo Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. No na kũrĩ ũguo rĩ, o ta ũrĩa mwana aciarwo ageragĩra ikĩro nyingĩ nĩguo etĩke mũndũ mũgima, ona noguo mumera wa cai kana mũtĩ wa cai wagereire nginyagia mwaka wa 1924 rĩrĩa njamba yetagwo Malcolm Fires Bell okire akiambia kwendia cai na oho akianjĩrĩria estate cia ũkũria na wendia wa cai. Gũkũ Kenya rũhonge rũrĩa rũrũmbũyagia megiĩ wendia wa cai rwĩtagwo KTDA kana Kenya Tea Development Authority. Mumera wa cai nĩ bata mũno harĩ ũtonga wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ amu gĩcunjĩ kĩa 26 kĩa mbeca iria cingĩraga bũrũri-inĩ witũ ciumaga na wendia wa cai. Cai ũkũragio mũno counties-inĩ ta Kericho, Bomet, Nandi, Kiambu, Thika, Murang'a, Kisii, Sotik, Nyamira, Meru, Nyeri, Kakamega, Kirinyaga, Nakuru, Trans Nzoia na ingĩ nyingĩ. Ũkĩrĩma cai nĩ wega ũmenye atĩ ũngĩtua kũhanda macani wagĩrĩire nĩ kũrenga mĩtĩ ya macani ũgathecereria gĩito-inĩ nĩguo ĩrute mĩri, ĩgagĩcoka ĩgagĩtuĩka mĩmera. Thutha wa mĩeri ta 3 ũgathamia gĩito-inĩ ũgathamiria mũgũnda ũrĩa ũtanyĩte gũkũria macani. Thutha wa ihinda rĩa mĩaka ĩrorete 3 no wambie gũtua macani maku. No wega waranĩrie na maabitha a Kenya Tea Research Institute nĩguo makorwo makĩkũhe mataro na ũtaũku makĩria wa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora macani. Oho ũririkane macani nĩ mabatie gwĩkĩrwo thumu nĩguo ũkorwo na maciaro ma kĩrathi kĩa igũrũ o kĩmera oro kĩmera. Mumera wa macani wakinyanĩra, macani nĩ mambagia gũtuo na gũtwarwo iganda-inĩ itiganĩte. Kũu iganda-inĩ nĩkuo mathondekagĩrwo na thutha ũcio gũtwarwo thoko-inĩ nĩguo makahũthĩke gũthondeka cai. Hĩndĩ ĩno macani nĩ maheagwo kana nĩ mabangagwo na irathi itiganĩte, no ũndũ ũrĩa wĩ wa kĩriga nĩ atĩ akũria aingĩ a macani kana a cai matikoragwo na kanya ga kũnyua cai wa grade ya mbere kana primary grade amu mathiaga kwendio mabũrũri-inĩ ma kũraya. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na kambuni ĩmwe ya kĩmerera ĩrĩa nĩ kambuni ya mwanya na ĩrĩa ĩhetwo marũa ma kwendia macani ma Kenya mabũrũri-inĩ ma kũraya ta Ngeretha, Jerumani, America, Sri Lanka, Sweden na mabũrũri mangĩ maingĩ. Ica ikuhĩ rĩ, kambuni ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũtwara macani ma Kenya monanio-inĩ ma Ngeretha, no gĩcanjama kana ũndũ warĩ wa kĩriga nĩ atĩ mabũrũri ma kũraya matiũĩ atĩ Kenya nĩ gũkũragio macani. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩranyitanĩra na ene kambuni ĩno ĩrĩa yendagia macani ma Kenya na matuĩkaga me mũcamo mwega mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩguo matũhe ũhoro makĩria. Ngwĩhoka mwĩroreri nĩ wagĩthoma merĩ kana matatũ harĩ ũhoro wa gũkũria macani, kũrĩa macani makiumire, ũrĩa magĩtũkinyĩire gũkũ Kenya, na rĩu tondũ gaka nĩ gaitũ kwa gwĩciarĩra rĩ, tũgĩkĩmenya macani maya rĩ nĩ magĩkinya haha, nĩ matuĩka nĩ twamaruta mũgũnda twamatwara kũ. Gĩtũmi twĩrirwo atĩrĩrĩ atĩ macani maya rĩ makiuma mũgũnda marorete gĩkombe-inĩ, no mũgũnda marorete gĩkombe-inĩ atĩa tũtiganĩtwo kwĩrwo nĩ Madam Rhoda. Salama, karibu sana. Thank you very much. Hi, Bwana Cross. Salama sana. Welcome to Kenya. This is Kenya. This is our tea. We love our tea.
Karibuni sana. Kwa wote mwenye umuthi. Ni kwega. Turiega muno. Tugire tuka tucera macani. Nima. Na ngai atutia itu aba kurirugania. Nima. Tuga tuka tuthome horo wa macani. Ni twi macani iria makuragio twanako tukirongoreria tabarira cia uria macani makuragio naki. Tukuga atiriri. Ni magikora na magikinya haha na ni matuo. No gutwirite atiriri. Macani maria mukoragwo mugithondeka ri kana mugi process. Muruta wa macani kuma mugunda. Maria fresh ogwo mwarikia. Makinya thini wa factory rekugoreta kuma from the farm to the cup. Mumaga from the farm to the cup atia. Kana value addition hiyo ethiega. Macani matuo guku ni murimi. Ni macoka magakorwo factory. Magakinya factory. Magakora factory. Magakora factory. Ni magithia process iria koragwo ya kuma dry na kuma there nigetha riria marika magacoka makagradewo grade primary grade secondary grade na kwina grade ingi icio nyingi muno kuku primary grade kwina grade ingi tofauti and the same case na secondary grade kwina grade ingi nyingi macani marika guthira process iyo uguo ni ta kuga atiriri haha niho ithuĩ tũringĩrĩra tũrĩ agũri a macani tuthure grade iria turenda nigetha twenderie aria manyua macani thĩinĩ wa Kenya ona nja macani mau ri maria ni ndemanyuite kuguo ikena test juga ni mamenyuite macani mau mureta macani mau macani wetu turameta Gileab na Gileab ni twarishorte ni tukuma Githega Landmark Limited not Urimi Kambuni murimo Sweden na Sweden AB nikyo metagwo Gileab Githega Landmark AB ngoka no guko ho no bio kagira niho AB ukagira otherwise korwo ni guko kigitagwo GLT LTD no ri tondu kambuni imetera murimo igokeka ina branch guko nikyo etagwo Gileab yes undu munene uri utumite ndimuite na mugacoka mugetikira gukorwo no tuhote kwaraniria na inyuiri ni uko ni ndirona ni nyenda gukorwo muno ngirehe mathina mari ni hakuhe na undu hi murimi angihota guteithika ni tondu ndona ni murarora murimi na njira iria yagiriire gukorwo aikorwo macani maya ni murauga macani makima guku mugunda ni mwenderio factory ni mukumagurira wega na ningi ona mugithi kwenderia mundu uri urethi kunywa macani maya ri aragura na bei njega nikio gitumite first of all ndumuhega priority gauka kwariria andu na kumena macani mao ya mahana thengio muno undu wa keri twira guhoro wa value addition kwi macani maingi muno mari guku thiini wa thoko kuga ni mega na tutiraregana namo haya wacoka hau kabere ni gucokete gatwira atiriri apart from gukora kwina macani maya macani ni ati ngimekagwo tondu ni tuthiaga duka tugakora macani turerwo ni mint ni green tea di kana spices kana ni kikoragwo makoragwo mekitwo ni kiguthia kana gwi flavors cia macani exactly how wenda gukutariria atiriri macani marikia guthondekwo kuria factory ni momithio ni ndi mugurire kana twi muguri haha na muthuri uguo Mr. Cross ni muthuri wakwa na ni ithui founder wa Githega Landmark Limited riu twarikia kumagura macani mari ari ni maitu macani ma makinya moko ni maitu no twendi uria mahana matari mekitwo flavor kana tu choose gwikira flavor riu hau niho tungikira vanilla kana twikire okire gothe tungienda kurigana na uria customer iramenda no hari twita Gileab ni tu reketie gutua na itua ritu ati kuma kiambiriria ini tukwamba ku introduce macani ma Gileab uria mahana tutari na flavor twikirite that means macani maitu uragura ugathi wategeneza chai ya kawaida ndodo mwega kuguo mundu ngiuma gukwathia gethe macani ri ni tukiuga ni ndakiuma gukore ndagithie kundu ta ni gukora macani mani Switzerland Sweden yes Sweden ni gukora macani kundu kuingithe mabũrũri ma nanja ruraya ri ndathie ri ni gukora macani na ndetie muno tondu ni nguga macani maya made in Kenya ni product ya Kenya yes wow ni undu mwega riu reke tuthie kwi Mr. Cross. Mr. Cross, let me just interject a little and maybe ask you how do you come in value in what we call value addition on the tea? We come in by sourcing the right tea from the right area that appeal to our taste, that we think the streamlined tea that will appeal to most people. Okay. The farmers are keeping this, the fields we are standing in. The factories
process the tea. We take care of it from there, distributing it to the consumers. Okay. Morori wa ikondenda kuria Mr. Cross atiriri kana guka kwa Kenya ri ni gututeithia ithu turi ta Kenya ka ithu turi ta arimi. My question is, does your presence in Kenya and in the tea market, will it in any way change the livelihood of the Kenyan person, or the Kenyan man who is doing farming or who is a tea farmer? It will. Every action taken among people affects everyone, of course. That is why we are here. That is why we decided to go local as well with our tea. Because our first thought was only to export the tea from here. But we made a 180-degree shift in that thought and started instead distributing it locally. Okay, that's very good. Turarwa atiriri ati thini wa bururi wa Kenya ri macani mani maroneka thini wa counties iria ciriku kana gutigwa watu rohoro wa Nyandarua na Machakos macani mekuo na riu turorete mwena wa Kitui even Embu Murang'a area we are pushing. Yes, kugu mundu aikore na macani make na niramenya na macani megari no kena mwari no kena twaririe na otoria director ga haha Mr. Cross ni atiriri ithui muno makiria ri turarutithania wira na arimi hapa kwa hapa tondu murimi uyu atangikorwo ehori tutingikorwo na macani maya na ithui tungienda korwo murimi uyu no ni ikinya riria angihota gukinyukia macani ma Gileab magithie na mbere na kugurwo ona kwendio rurayo ko turaendia na njira iria ithui twihokete tukaine gututeithia ucio niguo mwihoko witu na niguo mwihoko wakwa ona tani ngirehe tabarire no ya urimi ati no ukorwo kwina undu andu kana murimi angihota kunyitanira na andu tenywe na nigetha ahote gwika ati ahote guteithika na ni undu woguo ri tukiuge ati mundu angikenda gukana nigetha agikorwo akiona macani manyu kana arenda gukorwo ari thini wa chain kana mutaratara ucio wa distribution ri kuri njira iria gikorwo akihota kuonana na inyuĩ na ni mugutwirite ati yo kundu kuria mugikorwo mukioneka ni mwena wa Nairobi na wabici ciekuo na thimu ciekuo. Murori wa Gikuyu TV ndugagithie haraya tabarira ni urimi na uge mukinyaniru na nikio tukite guku kundu kurari mu macani nigetha tumenye uguo maratwira kana niguo na nikio toguo urakiona mbica icio ria macani makoragwo magithii na mbere na guthio kuma haria magituirwo mugunda uria urona andu magithii ni maratua macani mugunda uracoka magathii nginya githii no gutukorwo twigutona nigetha ri ukorwo ukinyita ikinya kwa ikinya ndugagithie haraya tugacokereria ni tukwaria na umwe wa aria marutaga wira thini wa kambuni iyo na nigetha atuire kuria tungienda kumanyita ri kuria tungimako.